MIRURUNGANO ya gũthing'ĩrĩria thirikari ikorwo ikihingia ciĩranĩro iria yerĩire arutani arĩa makoretwo magĩthomithia irathi-inĩ cia junior secondary marĩ mũbango-inĩ wa internship ngĩtabanirio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, arutani aya nĩ marutire mũkana wa kũiga Miro thĩ, rĩu makĩenda thirikari gũtĩa ciĩranĩro ciayo, gũkũ makiuga mĩrũrũngano ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra kũmahe wĩra. Turenda thirikari to employ first igicoka gu consider andu angi koguo nituraigua tuhinyiriirie muno. Ngona next week no tukaga kuhingura JSS ithingithio nginya mamenye maigue makaya maitu. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mathomo megũtanyĩtwo gũcokereria ũmũthĩ, ndeto ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mathomo kũrĩ arutwo a JSS. Kama mwalimu is a calling, sisi ni wateja. We are not picking those calls. Confirm and compensate. Mĩrũrũngano ĩno ĩtwarithĩirio na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, Kericho, Mombasa, Uasin Gishu, kaunti-inĩ ya Kakamega, ũndũ ũmwe na kaunti ya Bungoma, magĩtarĩria ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mwaka ũmwe makoretwo makĩamũkĩra mũcara wa igoto ona thengia wa gũkorwo merutĩire na gĩkĩro kĩnene. Can't put a 2016 graduate teacher on internship and you employ a 2023 graduate on PNP term. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.